Budgetine yake ya mbere ya nyongerera Minister wa Kigina Professor Njuguna Ndung'u endekithitie mendekithia kihiri kuri bunge. Budgetine ya thirikari irerenekerera mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu. Njuguna anyihitie kigina kia uthii wa na mbere na gicunji gia 15 hari igana kuma ciringi bilioni 715 nginya bilioni 609. Kigina kia mahuthiro ma thirikari kiongereirwo na ciringi bilioni 92 kuma ciringi trilioni 1.4. Ministry ya biashara nini hamwe na thothaite yongereirwo kigina kuma ciringi bilioni 2.3 nginya ciringi bilioni 22 riri bilioni 12 cigitwo keheri-ini kuibaibia kiondo gia kigina kia Hustler Fund. Professor Ndung'u augite makinya maria matacukitio ni kumana na moritu maria bururi uragerera hamwe na ng'aragu irathie na mbere na kuhuha miruri. Ruhonge ruria rurumbuyagia kaunti iria nyumu ruongereirwo bilioni 3.3 kuma ciringi bilioni 10.4 nginya bilioni 16.7. Kigina gia thingira wa iregi kiongereirwo na ciringi bilioni 4.5 riri milioni 200 cigitwo keheri-ini gucokereria riri wa thingira wa iregi. Nayo wabici ya munini wa president yongereirwo kigina kia ciringi milioni 900 cia gutwarithia na mbere mihang'o itiganite. Imwe cia ministry na honge iria kigina kia ukinyihitio ni ruhonge rwa ugitiri wa thiini na motungata kuri muingi kiria kinyihitio na ciringi bilioni 31. Ruhonge rwa ugaceru ni rwa NIS runyihirio kigina giake na ciringi bilioni 10 riri ministry ya mai inyihirio kigina giake na ciringi bilioni 25. Ona gukiri uguo President William Ruto ni obete honge ingi ithatu iria ni hamwe na ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi, ruhonge rwa biashara nini hamwe na ruhonge rwa urimi wa guitiriria mimera mai. Ministry cia ugima wa mwiri, waki na hinya uria tuhuthagira onacio ni imwe cia iria inyihirio kigina kiria cieriga guthukirwo budget-ini iria irathira mweri wa gatandatu mwaka uyu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.